Kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ andũ ethĩ arĩa metĩkĩra gũthoma, amu itioyaga kahinda kanene, na mũndũ arĩkia akoragwo na ũhoti na ũgĩ nginya wa kwĩyandĩka, na ningĩ gũtirĩ matũra matarĩ na tabarĩra itiganĩte cirathiĩ na mbere. Andũ ethĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio bata wa kũhĩmbĩria kothi ici, na ũyũ nĩ MCA wa wandi ya Mbiri Bernard Rũirũ, kũrĩa andĩkithĩtie andũ ethĩ 800 arĩa megũthoma kothi itiganĩte polytechnic-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũranĩrĩire ũndũ ũcio, gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ ithatũ, nĩ tũragĩire na ayuthi ta 800 arĩa mareyandĩkithirie na nĩgetha magunĩke na mũbango ũcio. Na koguo ithuĩ tũtikũmagũithia na tũtikũmahĩngĩca, nĩ tũgũtigĩrĩra ona meyandĩkithĩtie ũguo mahana, nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ o mũyuthi o mũyuthi nĩ athoma kothi ĩrĩa arendaga, na agĩe certificate, na agĩe maratathi, na nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩteithia na kwonjorithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na wa bamĩrĩ yake. Niĩ tani nĩ ndĩracagũrire kothi, ndĩrona kothi iria ingĩthomera no kothi ya painting. Ndĩrarorire ndĩrona mĩako mĩingĩ nĩ ĩrarutwo na gũtirĩ na mawĩra ma abundi a rangi. Oroho no atugĩte arutwo a cekondarĩ na basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 2. Onakuo wodi-inĩ ya Mũrarandia mĩhang'o no ta ĩno, andũ ethĩ 700 makĩyumĩria kwĩyandĩkithio kothi itiganĩte cia moko, no gũkũ nginya andũ agima matitigĩtwo na thutha makiuga manenda gũthoma no wagi wa mbeca ũkamagiria. Koguo nĩ ndendaga gwĩka catering no ndiarĩ na mbeca, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno ndĩ mũciari na no ndĩrerirĩria ũhoro wa gũtuĩka mũrutwo nĩ tondũ menye ũhoro ũcio wa kũruga. Niĩ ndeyandĩkithia kompiuta, nĩ ngũria airĩtu othe arĩa mena kũu mĩciĩ-inĩ mũke mwĩyandĩkithie. MCA wa wodi ĩno ya Mũrarandia Peter Mũnga augĩte tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari a gũkũ. Kothi cia moko nĩ kothi cia mwanya mũno na nĩ kothi cingĩtũma ndũkararĩre gwaku, tondũ wĩna kothi yaku no ũkorirwo wĩ kĩgũta ndũngĩaga ũndũ wa gwĩka. So ngona tondũ tũtingĩiganĩra ithuothe obici, njarĩrie mbeũ njĩthĩ na andũ othe a gwitũ gũkũ Mũrarandia kothi cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamĩra mũtũrĩre-inĩ. Tabarĩra ĩno ya gũthomithia andũ ethĩ kothi ici ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, kũrĩa marĩkia gũthoma megũcoka maheo kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria mũndũ kwambĩrĩria biacara yake. Na nĩ tũkenete mũno nĩ mũhecimiwa witũ Bernard Rũirũ nĩ gũtũnyitĩrĩra ta aciari kuoya ciana citũ gũcithomithia kothi cia moko. I believe technical courses is the only way ya gũcenjia itũra ritũ na nĩguo andũ othe mahote kwĩrũgamĩra me kivyao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.